Nĩ hĩndĩ ya mambura ma mũthĩ wa aruti a wĩra guothe thĩinĩ wa thĩ, President William Ruto agĩtongoria bũrũri gũkũngũĩra aruti a wĩra kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, Nairobi. President agĩtetera ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa kaingĩ yonekaga gũkuithia mũingĩ mũrigo wa nyongerera ya magoti na kũraraka mũingĩ ta mwaka mũhĩtũku, augĩte ya mwaka ũyũ ndĩrongerera mũingĩ magoti. In fact, its provisions are designed to offer targeted relief for both businesses and workers and to support the spirit of enterprise and productivity. Ona arĩa andĩke, President arauga mĩcara yao nĩ ĩkũhũmũrwo kũrengwo magoti. All deductions, salary deductions, statutory deductions should be at basic, not on gross, where somebody might have toiled very hard to work on overtime. Employers will now be required to apply eligible tax relief and exemptions directly when calculating pay as you earn, a significant shift from the current system where such reliefs can only be claimed from Kenya Revenue Authority. Mũtongoria wa bũrũri nĩ ateteire matua ma thirikari yake akiuga nĩ magũkũria wonjoria wa bũrũri. And as we celebrate the 60th anniversary of our workers, we want to recognize that Kenya would not have attained that without the sweat of the workers of Kenya. Na rĩrĩ thirikari yorotetwo nĩ kwagagia ayuthi na kĩĩranĩro kĩa mawĩra ma nja ya bũrũri, atongoria thirikari-inĩ nĩ mateteire mawĩra maya. We anticipate that we are going to create over 500,000 jobs overseas, and we continue to put in place measures to ensure safe and orderly and regular migration and mobility. President nĩ erahĩire gũtongoria bũrũri wanjĩrĩirie kũhĩmbĩria kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa ũkũrũ-inĩ, kũrĩa ningĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari yake ndĩgũcoka gũkomba no ĩrĩkinyanagĩria tabarĩra na njĩra ya ũnyitanĩri na kambuni kĩũmbe. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress. Na kũrũmĩrĩra makaya ma ciama cia aruti a wĩra kwaga gũkinyanĩria watho wa nyongerera ya mũcara na gĩcunjĩ gĩa 6% kũrĩ aruti wĩra ao ta ũrĩa President athanire mwaka mũthiru. Ruto athĩte ministry ya Labour ĩtigĩrĩre watho ũcio nĩ wakinyanĩrio. Sote sisi ni wafanyikazi wa taifa letu la Kenya, na itachukua sote ndio Kenya itapiga hatua ya kwenda mbele. Mambura maya ma Labour Day magĩtirihwo, President erĩte a Kenya mathiĩ na mbere na kũũmĩrĩria matua make, akiuga ihinda nĩ rĩroka mone maciaro ma matua maya. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens, Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.